Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we nĩ wagĩrĩire kũgocwo ona gũtũũgĩrio mahinda mothe. Na nĩ tũkwenda Mwathani kũnyiha mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha nĩgetha tũgũthathaiye. Ngai witũ nĩwe ũtũmenyereire kiumia kĩgima. Angĩ Mwathani marutaga wĩra na indo cingĩ maruta muoyo. Na Ngai witũ nĩ ũkunĩkĩte kanua ka mbĩrĩra na andũ acio magakinyia nginya ũmũthĩ ũmamenyereire. Tũngĩte nyũmba-inĩ yaku Mwathani gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ tũkenagio mũno mũno nĩwe. Amũkĩra ngumo ciothe ona ũgoci. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani tũratanya kũigua kiugo na mũgambo waku. Ĩtĩkĩra Ngai gũtwarĩria na mũgambo mũhoreru, na wona watũkũma nĩ tũgũkũmĩka. Wona Ngai watwatha nĩ tũgwathĩka. Na wona Mwathani watua kũhonokania nĩ tũgũkũhonoka Mwathani. Thank you, thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra tondũ nĩ ũtwendete. In Jesus' mighty name. I said in Jesus' mighty name. Amen. JCM, lift up your hands before the Lord and celebrate God in a big way. Hallelujah. Celebrate God in a big way. Hallelujah. Celebrate God in a big way. Hallelujah. Amen. Tarora mweno sio murigainie. Are you seeing a woman standing next to you? Are you seeing a woman standing next to you? Let me tell you who that person is. A woman is the best person in this world. A woman is the best person in this world. Because of a woman we were born. Because of a woman we were born. Women are the roses of happiness in this world. They are the source of joy to this world. Because of a woman, the world multiplies. They are a tool of multiplication in this world. Because of a woman, that is why we have a mother. Because of a woman, that is why we were made fathers. Because of a woman. And because of that, happy International Women's Day. Let us celebrate our women. You can do better than that. Let us celebrate our women. Amen. Sasa nikuulize, tangu ulipoamka asubuhi umepigia mama yako? Kama ako hai umempigia? Haya, toa simu. Kila mtu achukue simu yake. Wala wako na mama, toa simu. Kama mama yako ako uhai, toa simu. Sio kelele, nimewakubalia, piga namba yake. Mama zetu ni wazuri, wanaweza toka. I know women is not only mothers. It's not only your mother. Lakini chukua simu, pigia mama yako simu, wala wako uhai. Akichukua ni sawa, kama ako kanisa ni sawa. Umpigie umwambie, mama yangu, leo ni siku ya kusherehekea wanawake duniani. Umwambie wewe ni mwanamke wa baraka. Mwambie wewe ni mwanamke ambaye dunia hii sitawahi ona mwingine. Pigia yeye. Nimekupea ruhusa. Ni sawa, nitahubiri mkimaliza. Pigia mama yako. Mwira mami thĩinĩ wa thĩ atumia nĩ aingĩ no we nĩ umakirĩte othe.
Eni. Kwani mnaketi? Nataka kuona mkipiga. Kwani simu yako inaingiaka kama umeketi? Ni mama ya nani amechukua? Ni wao woete Nyina wa muhia. Bwana asifiwe. Wina thayu. Ngai ni akomenyereire. Muno ni aturitie na akagegia ngoro yakwa. Ni kunduga no tugi ucio. Riu umuthi ni muthenya wa gukungwira atumia thiini wa thi. Niguo. Riu twagukungwira kanitha-ini tondu wi mutumia wa bata. Thekio Ngai amurathime muno. Na ogia na muthenya mwega. Niguo. Reke wikirio 5,000. Eni. Ni mama ya nani mwingine amechukua? Let us celebrate our mothers. They are women. They are good women. Eta kwa nyina wao. Nyina wali iliani. Ni kwega muno Bwana asifiwe. Amen. Wina thayu. Niĩ ndĩna thayũ wa Jesu. Niĩ njĩtagwo Bishop Ben. Nĩ wega mũno nĩ tũiguaga na ngatuona TV-inĩ. Ndanenda gũka ngarigwo ngwĩka atĩa. Ngai. Ndakena mũno nĩ kũigua kwaria nawe. Nĩ niĩ hunjagĩria mũirĩtu waku. Na rĩu twenda gũkũmenyithia wewe wĩ mũtumia wa bata tondũ ũmũthĩ nĩguo atumia marakũngũĩrwo thĩinĩ wa thĩ. Amen. Reke wĩkĩrio 5,000. Bishop Martha Ng'ang'a. Yes. Bwana asifiwe. Amen. How are you? Mimi niko salama, askofu wako na neema. I'm happy for wishing me a happy Mother's Day. Sasa tumekupigia tukuambie Happy International Women's Day. Thank you. I'm so happy for you. Wewe ni mwanamke tofauti dunia hii. Amen. Mungu wetu akubariki. Amen. Thank you. Reke wĩkĩrio kĩndũ. Hallelujah. Huyu ni mama yako? Anaitwa mama nani? Mama Muthoni. Nyina wa Muthoni. Wapi loudspeaker yako? Weka loudspeaker yako. Weka loudspeaker. Unajua mama yako anasikia aje? Nyina wa Muthoni. Yo, nĩyo. Mwathani agocwo. Akumia mũrũ wa Ngai mũno. Wĩna thayũ. Mũno ndĩna thayũ wa Mwathani. Rĩu twakũhũrĩra gũkũ nĩ kanitha wa JCM. Na ũmũthĩ nĩguo tũrakũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ. Na twakũhũrĩra gũkwĩra wĩ mũtumia wa goro mũno. Nĩguo, thank you. Na wĩ wa bata mũno. Thank you mũno. Na Ngai agũtũrie matukũ maingĩ. Amen. Nĩ ũratũmĩrwo ngiri. Oya. Kotarega gũtũma nyina wakũi. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũingĩ mũno Rĩu ithuĩ tũrakũhũrĩra kuma kanitha-inĩ ũyũ witũ. Tũkwĩre tondũ ũmũthĩ nĩ International Women's Day. Atĩ wĩ mũtumia wa bata. Amen. Na wĩ wa goro. Amen. Na nĩ ũratũmĩrwo 5,000. Amen. Sasa wacha tuchukue huyu akiwa wa mwisho, si ndio? Anaitwa mama nani? Mama Lucy. Mama Ruth. Ni Mugamba. Mugamba wa kutoka wapi? Mwingi. Mama yako achukui. Alikuwa amechukua? Tugoje mama yake achukue tusikie. Tukiongeleshwa Kikamba. Aya, mama yako amekataa kuchukua, lakini it's good. Let us celebrate our mothers. Tafadhali women mahali popote mpo. Jacinta, hata mama yako amechukua. Jina wa Jacinta? Jina wa Jacinta? Mama Jacinta.
Mwathani agocwo. Mwathani akumio we mwega. Ndi mwega muno Mwathani agocwo. Ngai ni akumenyereire. Na akangitira. Riu twakuhurira kuma kanitha-ini. Tukwire tondu umuthi ni muthenya wa gukungwira atumia. We wi mutumia wa bata. Thank you muno, Ngai amurathime. We wi mutumia wa goro. Ni urigana ko handu arutire Kira video ke ubetaha mai. Kana Ngai wathambagia. Niguo. Ni kwendete. Riu Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Na ni uratumirwo ngiri oro riu. Mwathani arogocwo rathimo inga nguthu ikiaga ndagana itekwenda na andu a Ngai no marirathimagwo ni undu wa Ngai kwenda. Asante. Na nĩ mwendete. Thank you, ma'am. Na Ngai na kanitha gaku ĩrothi na mbere kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Na gũtĩra kaĩ mũndũ ũkamĩunĩra ritho. Amen. Kana mĩrore ũru. Asante. Tondũ kũu nĩ kwĩrutĩra kũnene kuma mwanake. Nĩguo. Na rĩu ũkinyĩte hau. Amen. Ngai arokũrathima muno. Nawe rathimwo muno. Amen. Aya, tufikishe hapo sasa, tupigie tena wamama wote makofi mazuri. Amen. Si ni vizuri kusikia mama ya mtu? Kwa sababu wacha nikwambie, hii dunia hutawahi pata mwanamke kama mama. Your mother is the best woman you can celebrate in your life. Reke njokie ngatho o rĩngĩ Bishop Ben nĩ tondũ wa rĩrĩa ũratucerire Friday toguo twerwo nĩ Pastor Frank. Nĩ njũĩ nĩ wonire nĩ tũkwendete mũno to kwĩyugithia tondũ reke ndĩmwĩre fellowship itũ ya Friday gũkũ break na ngathingo cia gũkũ na ithuĩ thingo citũ cia kanitha wa online nĩ ciabunjirwo Friday tondũ nginya andũ angĩ nĩ mahingĩrĩirio nja nĩ kũiyũra maremetwo nĩ kũingĩra. Koguo on behalf ya andũ aitũ online arĩa matahotire kũingĩra Friday, reke njuge poleni sana. Kwĩna andũ aingĩ aitũ matuĩkire stuck kana me mabũrũri-inĩ rĩrĩa wĩigua twĩtwo kanitha wa online. Kũrĩ andũ aitũ me mataũni mangĩ ma gũkũ Bishop Ben na no makorwo marĩa kanitha nĩ kũremwo maremagwo nĩ gũkinya o gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuo mabũrũri ma nanja kanitha witũ nĩguo ũkoragwo na namba ĩrĩa nene ya following na kwĩna andũ me makanitha mahatĩte ihinda-inĩ mabũrũri matarĩ na thayũ. Ithuothe nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere but nĩ ũndũ wa ihoya rĩrĩa watũhoire Friday andũ aingĩ aitũ nĩ metĩkĩrĩte kwĩyumĩria na kuga kũrĩa marĩ na gũtũra me thayũ na gũtirĩ ona ũmwe witũ wonete ũgwati. Thank you nĩ gũkorwo ũgĩtũhoera. On behalf ya atongoria aitũ arĩa megũkũ actually no njuge marũgame tũmone. Nĩ ndĩrona Kũi, nĩ ndĩrona Kesra, nĩ ndĩrona Shiko Kinya, nĩ kũrĩ na atongoria megũkũ online. Namba cia atongoria aya muoe nĩcio hotline, nĩcio tũrahũthĩra ta hotline ihinda-inĩ rĩrĩ. Inyuĩ mwĩ mabũrũri ma nanja mũgerie kũmakinyĩra o kuga kũrĩ ũrĩ. The problem tũkoragwo nayo thank you Ikaraithi, I respect you na nĩ tũmũtĩte mũno na arĩa angĩ othe me online nginya athikĩrĩria. Andũ aitũ arĩa me na nja no njoe mweke ndĩmere andũ angĩ mathiĩ na nja mũndũ athiaga agakira. Andũ anyu gũkũ magatigwo na kĩha tũtue mũndũ witũ ahana atĩa tondũ ona matiũĩ mabũrũri marĩa mena mbara maraigua na kũu nja kwĩna mbara. No ndĩmũrie tugerie kũmakinyĩra ithuĩ twĩ gũkũ ta family tũkamenya welfare yao nao magerie kũrespond tondũ mũndũ angĩkira ndangĩkinyĩrĩka. Koguo members aitũ online nĩ ngũmũria mũgerie kũreach families and friends na kũpostagi social media-inĩ kana handles-inĩ cianyu ciothe mũkiuga mũrĩ thayũ nigetha mũkamenyeka ũrĩa mũikarĩte tondũ ĩyo nĩ concern nene. Na toguo ndauga namba citũ nĩ igũkorwo arĩ cio hotline cia kũmenya andũ ũrĩa mahana. Thank you so very much. Wiki-inĩ no nĩ tũrarĩ na gĩikaro kĩega, a very health sitting with our bishop, na bishop nĩ aratũheire kĩoneki kĩnene ona ũkĩrora tũreciragia gĩa kanitha wa online. Nĩ aratuonirie ũrĩa akoragwo anyitĩte kanitha ũyũ witũ na twĩna matondũ kuma rĩrĩa since inception kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie wa online tondũ mbere ya kanitha ũyũ ũgĩcoka gũka twaumire o Gatũndũ tũgĩũka Kibia tũgĩũka na twĩ haha
ni akoretwo ena kioneki kinene, na by the end of this year, before the end of this year, araugire riu na nitukuona makiria kwoguo kanitha witu wa online tuthi na bena kwiyandikithia na twimenyere scams tondu kwina andu makoragwo makiuka kuingira tari ona beo ira display ho haria niyo itu twiyandikithie nigetha tuingire wega kioneki-ini kia kanitha wa JCM ni tondu we are big arm in this church, my bishop, and we shall always be there for you. Na tukurugama na kanitha otwe twanarugama na ithuĩ muthiage na mbere na gutuhoera tondu kindu kiria kinene twendaga ni gutuhoera na guturirikana. Ni undu ucio andu aitu kiria ingiuria na gitio ni muthie na mbere na kunyitira kioneki giki, tuthie na mbere na kuhoera kioneki giki na wona twagi support muthenya umwe wa mithenya ni tukauga ni tuonire Ngai, ni twacemania na Ngai guku hindi ria kanitha ikana since COVID no turirikane wega muno kanitha nyingi ni ciathire thina niguo kanitha wa online bishop nirio nawe waumirire na tugia na kanitha munene wa muno wa online uri ho nginya ihinda-ini riri na uria utenyenyekete na njira o yothe kuma hindi iyo uthiite na mbere na kugia na hinya na ni undu ucio ni uguthiite na mbere ni tuguthii na mbere na kunyitira ndeto no koguo andu aitu kiria ingiuria ni muthi na mbere na gutuhoera no iguru ria mothe, all my mothers, all my sisters, all my daughters, happy Women's Day. Muririkane nitumutete muno makiria, tunawapenda sana, muri andu a bata na oringi niturimuhoyagira na inyu mugatuhoera kiria twenda muno kuma kuri inyu ni gutuhoera. Koguo andu aitu kiria ingiuga ni tuthie na mbere kuririkana kiungano giki na makiria kiungano kia online. Oringi njuge kanitha witu wa online STD na ni ukoragwo thiini wa bishop no kole kidoraga Sundays nikio wonaga YouTube itu na social media jitu nishikoragwo the highest in the country. Koguo riria mukuona twekuo ni tondu ni twendete nyumba eno andu aitu na tutangiendete tutingiuka niguo ni mutwendete. Koguo ni muguthi na mbere mugituonaga na njira ya mwanya muno makiria thiini wa kanitha na bishop ni auge ni aguthi na mbere na gutu include in every area. Koguo ni mugutuona makiria na nito mukwaja kuona kanitha una njirenge. Kwa andu aitu tunawapenda sana, tunawapenda and we shall keep loving you. Thank you nugu twamura Pastor Frank ni akoretwo akunyitire kanitha ino itu na njira nene muno makiria. He's been very supportive, he's been a hardworking man, and keep empowering him in every area as you have always done. Thank you so very much. Nitumwendete muno. Thank you. Amen. Let us appreciate our patron. Thank you very much. Adwa online atumio then muradikanio ne charity kuilos muthenya wa Tuesday ni mugakorwo na fellowship yanyu. Ngai amurathime muno, Ngai amweke wega muge na kiumia kiega, kiumia gia thayo, tuonane Intimacy Wednesday. God bless you. Asante, karibu sana. Tupigie man of God makofi mazuri. Amen. Tumeendelea vizuri na ibada yetu, na mimi sina mengi kwa sababu nataka tuhubiriwe mapema na ili tubarikiwe. Nimwe haririe kuigwa kiugo kia Ngai. Ero cokerugama na maguru maku. Niko daje Sinta ututongorie na nyimbo igiri as we welcome our bishop na ili aweze kuendelea na ibada kutoka hapa, na Mungu awabariki sana. Naitwa Evangelist Bernard Gatudhu. God bless you so much. Asante. Ni wagele